Ondo kiaro geta geta ko dalili kanaru ndaiguire thoni na ino ndairia watigire kuranga buroko gerutaga nima ni kuri ngoma cia wendo uti mundu tari wa hatu uti mundu tari wa tigo ona ndoro ni mutigitwo muri ingi muno na ndu urerwo hai na no uramisana icio nizo citagwo ngoma cia wendo uthie YouTube wethe Gakenia Music usubscribe wone follow Vixen and God will bless you. Thank you ni nyuma na ini karondo na ni ndiramenya marathi guko kwa mundu gwitwo Be Cool na Joy Danet haha ndona Mary Lincoln ni andigera ciringi 2000 ainera megukutaruga mai please ruga mai andu yogurt riu ikarai ndi mukenete na andu mathie magure yogurt kau no mwana ngara ngiri thatu aya thank you aya kairetu gaka karutaga wira wa kuhaka na makeup na negatuma ciringi ciku ciringi 1500 thank you ona ketagwo Shiro nwe ndiramwira nwe unyenjaga uyu na ne atuma ciringi 2000 na ne ahuraga citagwo atia ndufe guo ciothe carpet wira ucio ni arutaga na agiraga gwaku mucii agatigire maundu mothe ni mega nirona Jude okite Jude hioha na ndirona andu a JCM kadhaa meguku andu a JCM ara megukuruga mai na iguru ndirona Fro ndirona ari othe megukuruga mai ruga mai ino ndira iyo rundu karehe hariki uyu nake ni muhuri wa biashara mwendia wa nguo mauno maira maria rutaga na ni arari na bathi no ni ragithirire ciringi 2000 no arari na uria ndirari muiye riu ndina muikia kindu 0721 heanaga namba hau ihenya aya angikorwo wi guku na wi wa JCM tondu ndirona andu maigana ona ruga mai na iguru ihenya yeni ihenya turugame uguo tuke tukite mwathani agocwo ringi hamaritwo njitagwo Joy Janet na eko fauru ndatumwo ni kambuni itagwo Cash Graphics makuhe 5,000 na ni ndagwikirira 5,000
Ngai arokurathima nigugitwo ukinye riboti no gagikinyia andu a JCM ndi na haha ukai haha kaira bishop aingirite ri eni kaira bishop aingirite moi murugi wa keki no ruga keki cia gwakwa ciothe ukahaha kuja hapa na ni aruga keki cisama muno na wake ono ria kiri smart Bishop Gure woi Wambui wa Njora ndungitikiria Bishop Gure aikare haria Wambui wa Njora mwina Ciro Bishop Gure yuria mwake mwitikiri kare hau na no twetereire oke arugurie kioneki giki ndoke ikarire o haha Bishop Gure ni my friend muhore irohero wega ni Bishop totete muno gina mutungatiri okera ha JCM Sikatiri okera ha JCM na ngwendaga moke na Bishop hamwe ngwenda ndamukanie na Bishop